Apple. Mwendwa nĩire John Kamau Karani aciarirwo mweri 23 mweri wa 11 mwaka wa 1998 nĩ aciari ake Mũtigaire Fausto Karani na Margaret Wairimu. Aciaranĩirwo na Charles Njuguna, James Gige na Julius Irogo, na nĩ ararĩ brother-in-law wa Jennifer Ayuma, Ann Rogoro na Judy Wangeci. Ararĩ mama wa ciana nyingĩ. Mũtigaire John aciarirwo Murang'a County, Murang'a South Sub-County, Karurumo Location, Gathera Sub-Location. Mwendwa nĩire John nĩ atwarirwo kanitha-inĩ nĩ aciari ake na akĩbatithio mweri 30 wa mbere mwaka wa 1999 na thutha ũcio akĩheo rĩũmĩrĩria mweri 29 mweri wa 12 mwaka wa 2012. John ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Nyagacũgũ Primary mwaka-inĩ wa 2007 nginya mwaka wa 2014, na thutha ũcio akĩingĩra cukuru-inĩ wa Gathera Secondary mwaka-inĩ wa 2015 nginya 2018 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩake gĩa KCSE. John Apple nĩ arathimĩtwo na kĩheo kĩa ũini na ararĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina, John nĩ ararutĩte nyĩmbo nyingĩ ta Kenya Itũ, Ũteithio Wakwa, Mwathani Nĩ Ahotaga na Mwathani Wakwa rũrĩa ararutire ica ikuhĩ na ingĩ nyingĩ. Oho John nĩ arakoretwo akĩruta wĩra mwanya mwanya mabũrũri-inĩ ma nanja ta Qatar, Kuwait na Turkey. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, John nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ta Virgin na Maragwa Hospital. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 9 mwaka wa 2024, John nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya ya meciria nĩyo acute depression ĩrĩa yacũngĩrĩirie John Apple kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26, 26 years. He Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga cia Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici cia Ngai tũraria ũhoro wacio rĩ, nĩkĩo tũtangĩrũgama gũcũnĩria John atĩ nĩ ũndũ ũrĩa arakinyire. No maũndũ marĩa twĩ namo na mathĩna twĩ namo, ona tondũ Karangũ atũinagĩra atĩ nĩ ũndũ wa tha, kana tiguo Karangũ? Ona tondũ Karangũ atũinagĩra nĩ ũhoro wa tha, harĩ andũ angĩ matuĩkĩte gĩtĩ kĩrĩa ndiũ nĩ mũini ũrĩkũ wainire atĩ na agĩtwa tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ngai nĩ mwega. Atĩ tũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu tondũ nĩ tũrutire wĩra wake nginya makĩria ũrĩa angĩruta. Tondũ mĩario ĩtarĩ ho na gũtuanĩra cira. Ndenda kũmwĩra atĩ ndirĩ mũkũrũ thĩinĩ wa ũbatĩrĩ, nĩ hĩndĩ ndorete gũkĩnina mwaka ũmwe. No ndeto nĩ atĩ ũrĩa njĩrĩgwo na gũthika wa ũndũ horo ta ũyũ, ndĩ kaũndũ kamwe nderire andũ acio. Kũngĩgakinya nĩ handũ haha rĩ, mũndũ ndakoragwo arĩ we, akoragwo arĩ thĩngĩ. Thĩngĩ ĩrĩa ĩmuonagia atĩrĩrĩ, ingĩherera ũtũũro ũyũ rĩ, hau nĩho nguona thayũ. Na koguo na arata rĩ, magakorwo
mutiariho no umuthi mwiho tondu korwo mwariho ni hi John ni angiamwirite maya nimo ndiragerera no iguru ria mutheri kuri Ngai utuanagira na tha ithuiri tutire na bata wa gutwira Johana na tondu nani uguo no gunjitagwo no ngamwira ati ti kwenda gwake no tondu hari Ngai uri tha na tha ciake nicio atutungagia o rucini kiu nikio turamwihokera ati Ngai athi na mbere na kumutungia tha ciake tondu ithui ona Jesu Kristo akiuragwo oragirwo nigethi tutie gutuika ohwo na nikio tugithoma Jakubu kigo kia keri haria twathoma muhariku mwa 5 ngia 13 twekora atiriri ithuĩ tandũ tunyitagwo nĩ ũndũ wa ũmũndũ witũ because of our frailty nĩ tũkinyaga handũ tukambia gũthitũkania ona ũkenda ũyũ ũkamena ũyũ na mahinda marĩa wathitũkania mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ũkoragwo ũgĩtua cira kuonia atĩ we nĩwe wagĩrĩire ũcio ũngĩ ndagĩrĩire. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho atĩ ũyũ nĩ agĩrĩire ũyũ ndagĩrĩire na nĩ ũndũ mũũru mũno ũcio. Na rĩrĩa ũngĩkona ũtũũro waku no ingĩra gũtuanĩra cira ũkamenya we na Ngai nĩ mwambia gũtigana tondũ wanduĩra cira wĩtao. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnyanĩke tondũ ndiuaga nĩguo kwĩra kwanĩkana? Nĩkĩ kĩngĩtũma wage kwamba kuona ũtũũro wa mũndũ narĩ kawega kamwe? Kwaya nĩ matũinagĩra kawega kĩ kamwe. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Mũikarĩire gĩtĩ gĩa plastic kana tiguo? No niĩ ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wanyu njikarĩire ciringi ya John ũyũ ũkomete haha. Kawega kau no gatũme Mwathani Jesũ amũhingũrĩre ikenero. Kawega kau na to kau ona marĩa athiaga agĩkaga na njĩra o ta ũrĩa Kristo athiaga agĩkaga maũndũ marĩa mega mau nĩ mũthithũ araigaga. We weteire ũkinyie mĩaka 70, weteire ũkinyie mĩaka 100, weteire ũkinyie mĩaka 50 atĩ ũhonoke, atĩ ũthiĩ kanitha, atĩ wĩkage maũndũ marĩa mega. Reke ngũthekie mũrata wa Mwathani, gũtirĩ na ũhoro wa rũciũ. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũtue itua kwenda kũrũmĩrĩra ũũ na nĩ ngenire he mũndũ ugire atĩ rekei tũgĩe na ndũgũ ya gũthiĩ nginya kanitha tondũ hau nĩho maũndũ maingĩ mahĩtanĩire. Ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tũtingĩũtoria ithuĩ ta andũ kĩũmbe tondũ we nĩwe ũtũiguagĩra tha. Tondũ nĩkĩ Jakubu akĩandĩka marũa maya make rĩ andĩkaga nĩgetha atuonie atĩrĩrĩ practicality ya ũtũũro kana ũrĩa tũbatara gũtũũra ta Kristiano. Na twatũũra ũguo rĩ tũgũtũũra tondũ tũrĩ Akristiano no tũtũkie Kristo ũcio wokire gũtũkũũra. Ngai nĩ mwega. Tũtũkie Kristo ũcio na angĩkorwo nĩ ũtũkĩtie Kristo wĩ Mũkristiano, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mũini, o harĩa nginya kũhĩta rĩtana rĩaku, angĩkorwo nĩ ũtũkĩtie Kristo ndũrĩ hĩndĩ ũkoya kĩara worote mũrũ wa nyũkwa, worote mwarĩ wa nyũkwa kana ũmũtiganĩrie. Tondũ mahinda marĩa wathiĩ na weka gĩkĩro gĩa tha kũrĩ mũrũ wa nyũkwa wamũthikĩrĩria. And this is a challenge to the friends of John. Atĩ no korwo na ũrata wanyu ũrarĩ nyama-inĩ, ũrarĩ ngothi-inĩ, ndũraingĩrĩte nyama-inĩ na ndũraingĩrĩte thakame-inĩ. Tondũ korwo nĩ ũraingĩrĩte thakame-inĩ kwaga hihi nĩ angĩgakorirwo onete narĩ ũmwe angĩra maya nĩmo ndĩragerera. No thikũ ici ndĩreria Kristiano mũthenya ũngĩ atĩ ũrĩa tũraka nyũmba citũ na tũgekĩra perimeter walls, tikana mona nyũmba icio tũraciaka na tũgekĩra thingo na gate, tarĩ gwa Karangu nĩndamenya nĩ kũrĩ gate, atĩ ũrĩa tũwirigĩte gwaku kwaga gũkorwo nginya ngoro citũ ciĩkĩrĩte perimeter wall, atĩ ndũkamenya njirani yaku kana neighbor waku kana nĩ arĩaga kana nĩ anyuaga. Rĩu tũirigĩte nginya ngoro citũ atĩ ndũkenda kũmenya kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwa gwatindia atĩa tondũ
tutũrĩte tha-inĩ cia Mwathani. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe atĩ tũkahota gũthitũkania arĩa matarĩ na arĩa marĩ. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, nĩkĩo Jakubu aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona maũndũ marĩa mũrĩkaga rĩ, ona mũriugaga ĩ, ta ĩkagai macio mothe mũkĩmenyaga tondũ magatuĩrwo kĩ? Cira. Tũmũkumie Yesu Kristo. Yes. Speak and act. Tondũ magatuĩrwo cira. Niĩ ngamaka mũno nĩ ũndũ wa ithuĩ twatigara. Tondũ ithuĩ nĩ tũtuanagĩra cira. Ithuĩ tũhagũranaga nĩgetha ũteithĩke na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngai witũ aroteithia andũ arĩa othe maragwetagwĩtwo ũguo maragwetagwĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Meyone na mecokere. Ona makwa matikota gũthiĩ gwa Karangũ, reke magĩũke gwakwa kana gwa Batha Gĩtaũ kana gwa Batha njĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ amateithie. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, rĩrĩa twatũũria tha cia Ngai rĩ, nĩ tũhotaga gwĩkindĩra thĩinĩ wa rũgendo rwa ũtũũro ũyũ. Tondũ tha cia Ngai nĩ cia gũikaraga tũkĩgayanaga. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta andũ arĩa tũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumagaria John, nĩ bataire kwĩyũria rĩrĩa Kristo ararutana kĩrĩma-inĩ rĩ, atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, tondũ nĩ mageka atĩa? Nĩ makaiguĩrwo. No makangeyũragia, ĩ nĩ njiguanagĩra tha tondũ nĩ ngwenda ngaiguĩrwo? Andũ aitũ, rekei tũtikahũthĩre mĩeremano ĩrĩa Ngai atũhete gũtharia kĩrĩa Ngai akĩte. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, no thimũ-inĩ ici tondũ nĩ ndĩrona rĩu andũ angĩ makĩna tũthimũ ũguo makĩnirekondi, hatirĩ thĩna. Na mũkĩmenye Karangũ nĩ endagia thimũ kũrĩa gwĩtagwo anga kwa andũ, na Karangũ menye Batha nake ena thimũ ngũrũ. Koguo twarĩkia maũndũ maya nĩtũgethana. Ndeto nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thimũ ici ituĩkĩte kĩndũ gĩa kũmomora ũũmbi wa Ngai. Igatuĩka atĩ handũ ha ihũthĩke kũmanĩrĩria rĩ, nĩ kũruta andũ arĩa angĩ iratũ, kũruta andũ arĩa angĩ thogithi, kũmaruta nguo, ona kũmanĩka. Hĩndĩ kwĩragwo ndikana kwarĩ kwa Ino Rũgera wanga gwetagwo kwanĩka ndũrĩka. Mĩaka ĩyo mĩingĩ nĩ andũ angĩ no kwa matigĩkorete, Gen Z ndigũcia nĩ makorete, o kwamba ndũrĩka. Nĩ ũru mũno. Handũ ha indo ici Ngai atũhete itũmĩke gũtambia tha ciake na rwendo rwake, nĩ ũru mũno. No rĩu thikũ ici twĩkoraga ona warakario nĩ mũndũ waku nĩ wamwethĩ tũtarĩ ho, ũgathiĩ thimũ-inĩ TikTok ũkeitũrũra kũu, handũ ho mwĩte metha-inĩ kana arĩa mũgĩkomaga ũkĩmwĩitũrũrĩre. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũria andũ aya nĩ mekũmwĩra nĩ andũ aigana mahingĩte TV ici ciao cirokire na COVID nĩ ũndũ wa kũmomorwo nĩ andũ ao, na nĩ ũndũ wa kũmomorwo na thũ ciao, arata ao. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ atũteithie mũno atĩ tha ciake reke itũmĩkage kũgerera thimũ-inĩ ici gũkĩra kuomora. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Injili ya mũthũre Luka 15 rĩ, nĩ arerehe na mbica ya mũthuri ũyũ warĩ na imwana igĩrĩ, na kĩmwana kĩmwe gĩkĩnogio nĩ gũikara kũu gĩgĩtua mbũra matũ na gĩgĩkiumagara. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũnyita wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Mũtikĩndorera mũtarandora. O nĩ ũguo, mũkandora ũguo. Rĩu no ũkorwo mũrĩ ani aciumu nĩ ũndũ wa ũraihu wakwa. Na nĩkĩo mũno ndinathiĩ gũthomera Injili harĩa nĩgetha mũtikae gũkaga kũnyona. Atĩ Ngai witũ rĩ, thĩinĩ wa mũhianĩre wa mũthuri warĩ na imwana igĩrĩ rĩ, ona gĩkĩagaĩire indo rĩ, he kĩndũ kĩmwe arenda gũkĩonia: tha na rwendo rwa ithe. Tha na rwendo. Ona korwo tũngĩathiĩ na mbere na maandĩko tũgũkora atĩ ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ aragĩa na kũnyarirĩka ngoro nĩ ũndũ wa wĩiru. Ta rĩu o ũrĩa andũ angĩ manyarirĩkĩte kũndũ gũkũ, akristiano gũkũ ndikĩmũĩ na ndimũĩ wega, twenda kuona kana Batha nĩ oka kũmũthika, twenda gũka kuona nĩ ũkũmũthika,
twenda kuona no kana Karango nĩ egũka netu wa mũrata, twenda kuona no Ngarika nĩ egũka netu wa mũrata. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩkĩo etagwo ithe, tondũ ithe atũiyũkagia na ngoro ĩyo ĩiyũrĩtwo nĩ rwendo na ĩiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, atĩ onokorwo nĩ weitanga-rĩ, kũrĩ na tha, ũkamũriũ wakwa, ũkamwarĩ wakwa. Koguo ndũgecirie atĩ wateithĩka na wamũkĩrwo rĩngĩ nĩ Mwathani atĩ arata aku nĩ makenaga. Kwanja arĩa hakuhĩ no marĩ gũcinĩra mbica, no marĩ andĩka the darkest part of your history. Andũ acio tugaga nĩ arata, handũ ha gũkenerera na gũkũngũiya ũhoro wĩgiĩ tha cia Mwathani. Nĩkĩo mũthuri ũyũ nĩ arahiũkia mwanake ũyũ wake ona thutha wa kwĩitanga, atĩ onokorwo ũguo nĩguo gũthiĩte-rĩ, na Ngai witũ ndatũmbire nĩgetha tũkeyagĩra bata-rĩ, kũrĩ ũndũ aramenya wa John, atĩ ũyũ no mwana wakwa, we no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, mũndũ ũcio ũngĩ no ũmũkane tondũ wa njĩra ĩrĩa agerete, no mũmũmbi ndangĩmũkana. Na nĩkĩo ndĩrenda maitũ ona tũtoyaine tondũ nĩ twamenya no ũmũthĩ wĩnyitĩre kiugo gĩkĩ twathoma thĩinĩ wa Thaburi, nĩ Thaburi 27. Ũkĩmĩthoma gĩthomo kĩa harĩa twathoma ha mũico arauga atĩrĩrĩ, guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, ingĩrĩ kũhoteka. Tamaka nĩ ũgwĩtĩkia na wĩtĩkĩre atĩ mũrũguo nĩ mũthiu, na wetĩkĩra mũrũguo nĩ mũthiu, ngoro nĩ yambia kũhona, ngoro nĩ yambia kũhona. Na yahona-rĩ, tha icio cia Ngai nĩcio igwĩkĩraga hinya o mũthenya, atĩ wokĩra wona morirũ na mawĩko marĩa mwana wakwa aratigire eka-rĩ, ũkera Mwathani nĩ agĩrĩire, tondũ ũcio nĩwe ũngĩgwĩkĩra hinya. No arĩa me muoyo ũraigua-rĩ, aingĩ ao tũtũmĩkaga ta ũrĩa mũcukani atũmĩkaga, gũka gũtũnyarira na kũmomora hatarĩ kũrehe tha. No akĩambĩrĩria ambagia ta nĩ kaũma aratũrehera. He can speak the truth, but he is condemning. Ngai twagũteithia kiugo gĩkĩ gĩgwakage, ona rĩrĩa ũtekũnyona no ũkonaga Mwathani na andũ aku, atĩ no mũhaka mwĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ Mwathani ũkwĩyonania thĩinĩ wa mũciĩ wanyu thengia wa gĩtugĩ gĩkĩ kwehera, tondũ nĩ oĩkaine na gĩtũmi. Ĩkarĩkia kaiga atĩrĩrĩ, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro-inĩ, no gĩeterere Mwathani. Tũmũkumie Yesu Kristo, gĩeterere Mwathani. Na ndagũcokerera, na ndireitha ngĩkwĩra ũguo, wenda kũmenya ũrĩa mwanake ũyũ aikarĩte haha, ũyũ nginya kũthiĩ ndathiaga ũyũ, na tũtioyaine no niĩ nĩndĩmũĩ, atĩ kũrĩ gweterera Mwathani na agoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũyũ ndũgakũnine hinya, no reke ũkuonie mbica ĩngĩ ya ũmbi wa Mwathani, atĩ kũrĩ ũndũ ekwenda kũrehe thĩinĩ wa mũciĩ waku. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ-rĩ ta andũ nĩ tũregaga kũrekanĩra. Gĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 14:23 hau ũguo nĩ ũgũthiĩ na mbere wĩigue, nĩ tũregaga kũrekanĩra o ta ndungata ĩyo yarĩ njũru ũguo. No reke ndĩmwĩre, ona ũngĩkorwo maku matunĩhĩte atĩa, Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na wega wake ndangĩaga gũtũrekera, tondũ nĩwe ũnjũĩ ngĩũkĩra na ngĩkoma, ona ngiumagara na ngĩcoka, nĩwe ũnjũĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, atĩ agĩtũthomithia-rĩ, rekei twĩhokage ũndũ ũcio wa tha ciake. Na ngĩrĩkia, na tiĩrĩ yarĩ ũrĩa yarĩ yakorogwo wathagwo, ngĩrĩkia nĩ ndĩrenda gũ challenge maithe marĩa me gũkũ na arĩa maratuĩka maithe, atĩ no mũhaka mũngĩgĩa na ngoro cia ũithe, a father's heart. Tondũ nĩkĩ ũngĩgĩa na ngoro ya ũithe, nĩ ũkũhota kũnyita mũrũguo na mwarĩguo
na mukaragia mumukanite ngoro. Undu ucio niguo uranina andu angethi. Tondu niki? Nindagire baba ingiariria, nindagire muru wa maitu ingiariria, nindagire mwana wa maitu kana mami ingiariria. Mwathani agocwo. Maundu macio ni turamamenya. Niĩ ndikwenda gutetera boy child umuthi, no nĩ ngwenda maithe marĩa mũrĩ gũkũ mũthiĩ mũkĩũragia, niĩ nĩ nyumũkanĩtie ngoro na ciana ciakwa gũthengia atĩ nĩ nyimanĩkanĩtie na mũtumia wakwa, tondũ nĩkĩo na no Ngai nĩ mũira twĩna ma challenge nyingĩ gũcia ciana citũ, tondũ mwana ũyũ nĩagire baba angiumũkanĩria na amwĩre maũndũ marĩa aragerera. Nĩkĩo ũrona oya njĩra agathiĩ na ndacoke. Andũ aitũ reke tũhonokie Murang'a itũ, tondũ mental illness it's a reality. It's a reality. Twaigua acute depression kau nĩ kaũndũ gokaga o rĩmwe chwa, to ti nyamũ ĩkũrĩire mwĩrĩ. No tũngĩaria rĩ, maithe marĩa marĩ gũkũ na ndamũthaitha oko wĩinũkaga thaa 11 cia kĩroko kuo atĩ nĩ kũinũka gwaku, ambia kũinũka thaa 1 cia ũtukũ. Ngai nĩ mwega athuri. Athuri Ngai nĩ mwega. Ai mũkũrega gũcokeria baba. Athuri Ngai nĩ mwega. Karangu nĩ ũracokia. Inũkaga tene nĩgetha kamwana karĩa gaku getagwo ũrĩa karĩa ndakaririkana kau akamenya we nĩwe ithe. Na ukamũria ũrĩa ũndũ ũkwenda twarie, ukamũhe platform. Yes. Rĩu mũkenetie ciana na thimũ na TV na remote. Ucio nĩguo mũkenetie na mũgeciria nĩ mwarera mũno. Hatirĩ kũrera mũrarera. Mathĩna marĩa mũndigĩire nĩmo maingĩ. Rĩu ta njĩra ya atĩrĩrĩ, angĩkorwo mathĩna ma mũndigĩire nĩmo maingĩ rĩ, na nĩguo ngĩrĩ mũkuhĩ rĩ, ndigũgĩkuhĩra makĩria ũrĩa angĩ. Nĩ kũremererwo. But let's have that father's heart. Athuri no kaitene. Na rĩngũ cokera o rĩngĩ, athuri no kaitene. Karangu ndero ngwĩre nĩ Brandon. Atĩ uinũkage tene baba witũ. Tondũ andũ a platform nĩ ega mũno. Ona nĩ megũkũhe congratulations na likes nyingĩ. No gwaku nĩ ũrabatarĩkana baba witũ. Ona we Brandon ndũrĩ mũtigĩrĩre. Inũkaga tene roko wĩna mũndũ. No kondo ri ugie kana ugituike baba. Inukaga itene. Nigetha tuhonokie ciana citu. Iria ringi ni athire thukuru, mwarimu ni agire kumuthikiriria. Agathikiririo no. Inukaga itene. Nigetha ati rute mumwandikie ciana cianyu meidi. Ale tondu ru ukiri wira wigari office wi wira. Koguo na woka okorwo mutumia utiga kongkong haria murango-ini nigetha meidi ukekehure. No sawa. But what about your child? Mwana waku amutigira meidi. Hey, we no atigirwo. Mutigatume hiukirwo. Moya andu akuhi ni mahiukagirwo. Na ndaigua uno wa Kinyari. Ni ndakumenya riu tondu ndageria gutrace mugambo ucio ni ndakunyita. Ati undu ucio ri andu itu inukaga itene. Nigetha tugerie kwarĩrĩria na ciana citu. Tondu CBC nĩ wega nĩ ramahe mawĩra maingĩ ma kũinũka gwĩka, no thauti yaku na we nyina na we ithe nĩ irabatarania nigetha mũrere ciana icio. Otherwise rũciũ gũtikoneka mwana ũkanyitirĩra mũrũ wa nyina, tondũ matiũĩ ithe matiũĩ nyina. Ũguo nĩguo ngwenda kuga nigetha tũhonokie rũrĩrĩ. Na wa mũico kũrĩ mũciĩ ũyũ engineer na family yanyu, umwĩra ũndũ ũmwe njetete kuga naguo. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Wona thĩna tiga guoya, wĩhoka-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya menye wega. Menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, harĩa maregirio ũhoro wa ma
makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ, kũrĩa merereirwo no mwaki-inĩ. Ndakwĩra maitũ na bamĩrĩ yaku, mwĩhokei Mwathani na mũtigathikĩrĩrie andũ aya. Aya mũramona tũkĩte tũrĩ arata na tũrĩ thũ, kuona waheo kĩ, wekĩrwo kĩ, werĩrwo kĩ. Ta wĩhoke Mwathani. No wĩhoke niĩ ndĩ batha waku na ngũtĩrie kĩroko. Tondũ kĩ? O mũndũ wothe ta nĩeke guoko ũguo. Mũndũ wothe nĩeke guoko ũguo. Ũngĩhota wĩke Mary Brandon tondũ Ngai nĩagwĩkĩire we. Ũguo, no ũguo. Ta imagine ũkĩhenia mũrata waku nĩ ndĩkũnyitagĩrĩra. Hau nĩho ũngĩhota kũmũkinyia. Hau nĩho ũngĩmũkinyia. No Ngai ũrĩa wambaranagia tũige moko thĩ. Ũcio ndangĩkũiga reho ya Father JB ũrahunjia haha. Agũtwaraga igũrũ o kũrĩa angĩenda. Tiga kwĩhoka mũndũ waku ũcio. Ngona Jeremia ndakiugĩte nĩ mũrume. Mwĩhoki mũndũ. Nĩ mũrume. Ndũgetĩkĩre. Wĩhoke tha cia Ngai. Tondũ ona gĩtũtuĩra atuagĩra na tha ciake. Wĩhoke ũndũ ũcio. Na weka ũguo mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama. Nĩ ũkũrũgama. Nĩ kũrũria kana nĩ ĩno ndona haha. Nĩwe ũkũrũria. Okay, ndakuona. Ndeto nĩyo. Rekei tũkamenyanĩrĩra ona ngoro citũ. Twacimenyerera tha cia Ngai nĩ igũtũũra itũtongoretie. Ngai witũ nĩatũtoranĩrie na tũteithie kwanja arĩa mweranĩra na mweiranĩra MCA haha. Na cibu nĩ cibu kana no ũcio ũngĩ. Ti cibu nĩ Karango wakwa ũramona haha. Na mamu witũ haha. Atĩ ciĩranĩro iria mweranĩra ma. Reke itigatigwo haha. Reke ithiumanĩte na thutha. Na kaĩ mũtiga ciendi kũrũmĩrĩra ĩ. Kũrũmĩrĩra mũno. Koguo ithe wa mũrata tafadhali ũhe namba ĩrĩa ũrĩa oyaga. Nĩgetha ngarũmĩrĩra maũndũ ground ũrĩa marathiĩ. Tondũ nĩngwenda tũmenyerere ngoro ya maitũ witũ. Ĩmenyererwo nĩgetha ĩgĩe na ũtonga ũrĩa wa mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ twamĩthĩnia mũhuro wa riũa nĩegũthiĩ na ihenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na tũririkane atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ kũrĩ ithuĩ gũkĩra ituĩro. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Itikirai kũrũgama tũgĩe na mahoya ma kĩrĩndĩ. Ariũ a Ithe witũ, rekei twerekerie maitho maitũ kũrĩ Ngai kĩhoti yothe. O ũrĩa wariũkirie Yesu Kristo kuma gĩkuũ-inĩ. O ũrĩa we mwana wake Mwathani witũ Yesu Kristo watoririe gĩkuũ na njĩra ya iriũka. Tũkĩmũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yake John Kamau Karani. Na nĩgetha amũtue na ituĩro rĩa tha na amũhonokie kumana na mũcukani. Mwathani ũtũigue. Tũhoe nĩ ũndũ wa ngoro ya andũ ao. Ona bamĩrĩ ciao ciothe, ona arata na arĩa othe metanĩtio nake. Na nĩgetha Mwathani atuĩke wa kũmatoranĩria na kũmamenyanagĩrĩra. Na makĩria ya ũguo atuĩke wa kũmahitha thĩinĩ wa tha ciake. Mwathani ũtũigue. Nĩ ũndũ ona wa maũndũ marĩa angĩrĩrĩirie gwĩka arĩ mũhuro wa riũa. Mwathani atũtue ciũmbe cia kũhingia maũndũ macio. Na nĩgetha rĩrĩa twamahingia tũkonaga na kweli ũndũ ũcio noguo wagĩrĩire. Mwathani ũtũigue. Tũkirĩtie ũguo tondũ John nĩ witũ tũrĩ othe. Rekei o mũndũ agĩe na ndagĩka cigana ũna cia kũhoera muoyo wake. Mwathani ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia.
ona nĩ ndũĩrĩte wĩtĩkio wakwa. Maũndũ macio mothe twahoya marotwĩka ma kũhinga. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Wega Mwathani arĩ nawe. We ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, ona Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Twakuoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Ĩtĩkĩrai gũikara thĩ. Nĩ hĩndĩ ya matega ma gatarĩ, nĩ tũkũria arĩa mekũharĩirio meke o ta ũguo. Kwaya. Naweza kaa kuona huyo mbaba. Yani ndoito nigetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkwo nĩ Ngai ithe kĩhoti yothe. Nĩũndũ wa rũgoco na ũkũria wa rĩĩtwa rĩake, ona nĩũndũ wa gĩritũ na kanitha yake yothe. We Mwathani twakũhoya ũkenio na ũhakĩke nĩ matega maya maitũ, nĩgetha ndungata yaku ti John Kamau ĩrĩa ĩkuĩte yamũkĩrwo ũkumio-inĩ hamwe na mũrũguo ũrĩa tũremenyithania nake na sakramenti ĩno nene ya igongona rĩake rĩa gũgũtĩĩa. Twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Nĩgũtuĩke